Mekinyiri itũra-inĩ rĩa Kituru kwa wĩingĩ kwamũkĩra macini icio kuma kũrĩ gĩkundi kĩu ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kũheana macini icio kũrĩ mĩciĩ 2,500 kũrĩa o mũciĩ ũkũheagwo macini ĩmwe na kwamũkĩra mathomo ma kũmĩhũthĩra. Hapo mbeleni tumekuwa na shida nyingi ya magonjwa. Watoto huwa wanarudi nyumbani kulingana na ile maji wanakunywa ni machafu. Lakini sasa Mungu ametuwezesha, tumepata filter hii. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu tutakunywa maji safi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ rugĩte atĩ macini icio nĩ cia bata mũno nĩ gũkorwo mĩrimũ yumanĩte na maĩ mena gĩko nĩ ĩkoretwo ĩ mĩingĩ kũu, na ũguo makoria mũingĩ kũmenyerera macini icio. We expect that with the distribution of the water filters that have been distributed to the households, we should be able to reduce these diseases. Ona atongoria gũkũ nĩ makenetio nĩ macini icio nĩ gũkorwo nĩ hũthũ kũhũthĩra na nĩkĩo ona thogora wacio tarĩ igũrũ, ũũ atĩ wondi ng'ima nĩ gũkinyĩrwo nĩcio. Hizi water filters zitaweza kusaidia pakubwa wananchi wetu, ndio sasa waweze kunywa maji safi, kutumia maji safi, na tutaondoa gharama kubwa sana ya matibabu, na hiyo gharama itaenda kwa mambo ya kiuchumi. Mũmbunge Samuel Gashobo augĩte nyakũrũgamĩrĩra mathukuru mothe kũgĩa na macini icio nĩ gũtigakorwo atĩ ciana ciranyua maĩ mega mĩciĩ, no ciakinya mathukuru maũndũ nĩ mũgarũ. Mũingĩ gũkũ ugĩte atĩ rĩu nĩ ihũmũka inene na rĩu nĩ magũkorwo makĩriganĩrwo nĩ mĩrimũ ya maĩ mena gĩko. Magonjwa mengi hatutakuwa tukiipata kupitia hizi filter. Najua sasa tumepata maji safi na tuna shukrani nyingi kwa mheshimiwa wetu Kashope kwa kuwa hata shule nimesikia atazileta hizi filter kwa shule. Ni asante kwa sababu magonjwa mengi tutaepukana nayo kupitia kwa watoto na hata kupitia kwetu. Maugĩte atĩ ũteithio ta ũcio ndũngĩonekana hatarĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka atongoria, na nĩkĩo matingatĩte atongoria gũcokanagĩrĩria meciria nĩguo mũingĩ ũkagunĩka na tabarĩra ta icio. Ningependa kushukuru hata wa area MP Bwana Gashofe kwa sababu amekuwa kuunga mkono sana, na hata ametuahidi ya kwamba kwa sababu watoto wetu watakuwa shuleni mara nyingi, atajaribu juu chini aweze kusaidia hata hizi filters kwa primary schools ili watoto wakiwa shuleni wanatumia pia maji masafi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjirũ wa Waweru.